Na no muthenya wa Tukiambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maũndũ marĩa ĩhete wariĩ makandĩkwo ta ũũ: kizazi cha, ke, ta, cha tekno sasa chaweza kujifunza kwa vizazi tangulizi. Waandamanaji wajitenge na magenge ya uhalifu yanayoweza kuwahujumu. Mbinu chafu za kuzima Gen Z huenda zisifaulu. Maandamano, watu 13 kuzuiliwa kwa siku 7. MCAs wamtimua spika wa Taita Taveta mamlakani. NSSF yataka kaunti ya Kwale zilipe deni la bilioni 5 kuwafaa wastaafu. KPLC huru kukata rufaa dhidi ya ridhaa ya milioni 10 Mombasa. Jicho pevu Mohamed asema hataomba radhi kwa kuunga mswada tata wa fedha bungeni. Maseneta wapinga mswada wa kuzima azma yao ya kuwa magavana. Madeni yazuia magavana wapya kuanzisha miradi. Karoli ya kejeri ODM kwa kutishia kumvua ubunge Suba. Mfanyabiashara ahojiwa kuhusu maandamano Nakuru. Waandamanaji 24 wenye risasi miilini walazwa hospitalini. JSC yafutilia mbali uajiri wa majaji wapya 11. Azimio sasa yadai serikali ilifadhili fujo katika maandamano. Rais William Ruto akataa nyongeza ya mishahara kwa mawaziri na wabunge. Waziri aonya sekta ya utalii kupata pigo fujo zikiendelea. No horo retwarie ngathĩti ĩno ũkandĩkwo atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kĩeha nĩ tondũ andũ arĩa manecirio nĩ arata a President William Ruto mahota kũrĩa mũciĩ hĩndĩ ĩno areciria ũrĩa ekũgarũrania kanjũ ya mawaziri, na ĩkandĩkwo mawaziri tumbo joto shoka kuangukia. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie na gekĩrwo mbica ya President William Ruto aikarĩte na kanjũ ya mawaziri, na ĩkandĩkwo mawaziri wako na hofu tele. Wasiwasi umetanda katika baraza la mawaziri huku Rais William Ruto akiripotiwa kupanga mabadiliko katika juhudi za kuzima maandamano yanayoendelea nchini dhidi ya serikali. Duru zasema Rais Ruto anajiandaa kuwafuta kazi mawaziri na makatibu wafisadi. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1 nĩ kaũndũ kararehete marakara na kwarahũra iria ciĩtagwo ulcers, ironda cia nda cia mũingĩ. Andũ nĩ makoretwo magĩteta makoiga kwĩna ũitangi mũno wa mbeca thĩinĩ wa thirikari. No hĩndĩ ĩrĩa andũ marakoretwo makiuga maũndũ macio, andũ nĩ maraiguĩte kamangĩhiũkĩrwo nĩ kũigua atĩ kwĩna mũbango na mũtaratara wa kuongerera MPs mĩcara. Kaũndũ gaka ona nĩ karekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Na mĩcara ĩno mĩerũ ya MPs, kaũndũ kangĩrahũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 10 oro mwaka, nĩ kararĩ kambĩrĩrie mweri ũyũ, mweri wa 7. No maũndũ maya mothe nĩ maharaganĩtio na ngathĩti ĩno ĩraiga pay rise for greedy MPs now frozen, atĩ nyongerera ya mĩcara ya MPs akoroku rĩu gaka nĩ kaũndũ kambĩte kũrũgamio, na nĩ kũratuĩka kaũndũ gaka kambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa thirikari gwĩtigĩra mathũgũta ma mũingĩ. Kwoguo MPs aingĩ arĩa maragĩtanyĩte gũkorwo mena nyongerera mĩcara, maũndũ macio nĩ mekwamba kũrũgama, ona gũtuĩka aingĩ nĩ marakoretwo makĩyumĩria makoiga ona wanga ta matekwenda kĩũndũ gĩkĩ, onamo nĩ maroiga gĩkĩ nĩ ta kaũndũ gĩa gũtũhũrithania na mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ matũkũya wĩnamo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo ma ũritũ, mũcoke muge atĩ nĩ mũratuongerera mĩcara. Rĩu kaũndũ gaka nĩ kambĩte gũkorwo nĩ keheretio, gũtirĩ maũndũ meho megiĩ nyongerera ya mĩcara. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraiga jitters as Ruto cabinet purge looms. Ngathĩti ĩno ĩraiga kwĩna wasiwasi mũnene kwĩna hau thĩinĩ wa ndundu ya ma-ministers, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũbangĩtwo mogarũrũku. Mogarũrũku maya nĩ manene. President William Ruto arenda gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers nĩgetha agerie gũkenia mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũkoretwo wĩna mwambũrũrũko mũnene. Mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga ndũiganĩire na maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkwo thĩinĩ wa gĩthirikari. Mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga nĩ ũrenda president ona onanie na ciĩko atĩ nĩma rĩu nĩ erutĩire gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ na maũndũ nĩ megũgĩtwarithio na njĩra tofauti. Kĩũndũ kĩmwe andũ maretĩkanĩria nĩ atĩ ministers a thirikari matikoretwo mena wĩra mũithĩranu. Ona president we mwenyewe he hĩndĩ atwĩrĩte atĩ ministers amwe ake gũtirĩ ũndũ mamenyaga, matimenyaga maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere minister thĩinĩ wa ministry ciake. Nĩ kũrĩ angĩ nao arĩa metokoyanĩtie na maũndũ ma ngukumio. Acio othe ngathĩti ĩno ĩroiga maraikara mena wasiwasi, maraikara mehũgĩte no ko matinahota gũkoma. Kũratuĩka kiumia gĩkĩ gĩtirĩ-inĩ kĩrĩra gũtatangathĩtwo mogarũrũku thĩinĩ wa thirikari. Ndundu ya maministers amwe mahota gũkorwo magĩcenjanio, na mũno mũno nĩ kũrĩ arĩa megũgĩkorwo makĩinũka. Ngathĩti ya The Standard: Senate to Ruto, rid yourself of excess baggage. Bunge ya Senate nĩ kũrarĩ na mĩario mĩhiũ mũthenya wa ira. Senators marera president o ũndũ ũmwe, wĩa ũrĩa mĩrigo ĩno ũkuĩte, maũndũ maingĩ nĩmo maratũma we ũhane ka ũtegũkinyanĩra. Ingata andũ amwe arĩa makoretwo mategũgũteithia wĩra, vunja ndundu yaku ya ministers, eheria minister othe amwe mabute wĩra tondũ arĩa makoretwo mena maũndũ ma ngukumio, nina wabici iria ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere itarĩ cia gĩgatiba, ta wabici ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ta first lady kana mũtumia wa minister mũnene, maũndũ ta macio, o ũndũ ũmwe na iturwa ikoretwo ikĩrehe thigithigi cia CASs. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga maũndũ macio mothe nĩ matario nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ maũndũ mararĩtio bunge-inĩ ya Senate. Senators mareraga president wĩa ũrĩa mĩrigo hũthahũthĩrwo nĩ ndeto ici, tondũ wa Kenya rĩu ndũgũka kũmaigĩrĩra mũrigo nĩ ũndũ wa maũndũ ta ma CAS, maũndũ maroneka matarĩ na bata. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩroiga ministers a gĩthirikari rĩu manyitĩrĩire mara na ngundi. Nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ abangĩte ũgarũrũku mũnene wa ndundu yake ya ma-ministers, na president arenda gwĩka ũguo nĩgetha akenie mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩonania kwaga kũiganĩra na mĩkĩre yake ya maũndũ thĩinĩ wa gĩthirikari. Ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka nĩ iroiga atĩ president nĩ kũrĩ na ministers amwe gwĩkorwo akĩingatithia amabute wĩra, na mũno mwene minister wothe wanahutithanio na maũndũ ma ngukumio kana minister ũngĩgĩkorwo akĩoneka kagondereire wĩra-inĩ wake, ũcio no agĩkorwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũingatithio. Nĩ kũratuĩka atĩ President Ruto atĩ nĩ ainainĩtio nĩ maũndũ marĩa monekanĩte gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ, maũndũ ma mĩrũrũngano, maũndũ ma maandamano, na mũno maya nĩ maandamano marĩa mambĩrĩirio nĩ mumo wa bũrũri wa Kenya. Na gaka nĩ kaũndũ konekanĩte hakuhĩ bũrũri wĩ wothe. Kaũndũ gaka nĩ kamakĩtie president. Andũ othe nĩ makoretwo makiuga president eherere gĩtĩ kĩa ũthamaki, tondũ nĩ kũroneka nĩ aremetwo nĩ wĩra. Na taũni hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũkoretwo na ciagago kahinda-inĩ ka ciumia 3 hĩtũku. Ona kũingĩ nĩ kũrĩ andũ maratara hathara, tondũ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno gũtikoretwo gũkĩrutwo wĩra. O hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka andũ rĩu marathiĩ gũkinya 50 nĩo makuĩte maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩrũrũngano. Wagagu wa ministers nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mũnene biũ. Nĩ kũratuĩka atĩ nginya wĩra ndũrarutĩka. Ministers amwe maikarĩte metereire kuona ũrĩa gũgũthiĩ, koguo gũtirĩ wĩra mararuta. Na kaũndũ gaka nĩ karagĩtanywo nĩ gegũkĩhutia o ministers kĩhĩri. Nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ ma mũingĩ megiĩ wathani wa President William Ruto, na andũ nĩ makoretwo na marakara nĩ ũndũ wa mwĩtĩo ũrĩa ũkoretwo ũtekũhithĩka wa abithaa a gĩthirikari. Amwe nĩ makoretwo makĩonania ũtonga wao na makonania maindo ma goro hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kenya marathĩnĩka. Nĩ tũkoretwo tũkĩona abithaa a gĩthirikari magĩthiĩ kũndũ makuĩte mbeca na makũnia. Arĩa angĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrakaya nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩha, nĩ makoretwo makĩingĩra nenda-inĩ kuonania maũndũ ma goro, thaa cia goro, ngari cia goro. Na andĩki a mohoro, na president akĩaria na andĩki a mohoro kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria, nĩ aretĩkĩrĩte akoiga nĩ ma andũ amwe thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers matikinyanĩire mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Na hĩndĩ ĩyo nĩ orĩtio kana amwe nĩ megũgĩkorwo makĩbutwo wĩra, akiuga, "Watch this space." Kana gaka nĩ kaũndũ ahutĩrĩirie kuga atĩ amwe nĩ megũgĩkorwo makĩinũka kana magĩbutwo wĩra. Ona nĩ kũratuĩka mogarũrũku maya ma thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers mangĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira, no ũndũ ũcio nĩ ũracokire gũtigithio tondũ Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ na mathiko ma mwarĩ wa nyina mũkũrũ marĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Laikipia. Kũroneka kaũndũ gaka gatingĩgĩikara wega atĩ nĩ kũratangathwo mogarũrũku ma gĩthirikari hĩndĩ ya Deputy President arathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa sister yake. Rĩu gũgatuĩka ndũmĩrĩri ya President William Ruto yahota gũkorwo ĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho, no nĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna ũkindĩrĩku tondũ mũthenya Mũthenya wa ũmũthĩ no gũkoretwo gũkĩrwo kahota gũkorwo na mĩrũrũngano, koguo maũndũ mangĩkorwo mena ũkindĩrĩku, ndũmĩrĩri ĩyo yahota gũka mathaa-inĩ ma mĩaraho. No nĩ kũratuĩka reshuffle yo ĩgagĩkorwo ĩkĩanĩrĩrwo na ĩgatabanio mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Friday. Mogarũrũku maya tu to harĩ ndundu ya ministers, nĩ kũrerwo atĩ mogarũrũku maya nĩ megũgĩkorwo magĩtambũrũka nginya o kũrĩa bunge, na kwahota gũcenjio arĩa makoragwo magĩtongoria kamĩtĩ cia bata kũrĩa bunge, nĩgetha wĩra wonekane ũgĩkinyanĩra. No ndũmĩrĩri ingĩ nacio nĩ iroiga atĩ ũndũ ũmwe ũgũkorwo ũgĩkĩka mogarũrũku-inĩ maya ma gĩthirikari na maya ma ndundu ya ministers, nĩ atĩ maũndũ marĩa makoretwo meho ma ngucanio itirahithĩka gatagatĩ ka President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua, atĩ maũndũ maya hĩndĩ ĩno ũgarũrũku ũgũgĩkorwo ũgĩtabanio, maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩyonania. Gũtiũĩkaine wega kana President nĩ ekwamba kũgĩa na mĩario na Deputy President atanatabania mogarũrũku thĩinĩ wa gĩthirikari. No ndeto nĩ iroiga atĩ kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ, Gachagua ndakoretwo onekanĩte kũrĩa State House, ndakinyĩte State House kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ, nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ rĩa mũthia erĩga State House Juni 18, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa PG. Nĩ ũkũririkana ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa wacemanĩtio hĩndĩ ĩrĩa MPs a mũngano wa Kenya Kwanza macemanĩtie mbere ya kura ĩrĩa yarĩ ya gũikĩria kura mũtaratara wa watho wa kĩgĩna. Ũndũ ũngĩ wa bata haha nĩ atĩ aruna president na ministers gũtirĩ ũrathiĩte mathiko-inĩ ma sister ya Gachagua kũrĩa mwena wa Laikipia. Na minister ũrĩa ũrathiĩte mathiko-inĩ maya no ũmwe tu, Mithika Linturi wa Ngirigaca. Ndereti ya mogarũrũku ma gĩthirikari nĩ ĩrarĩhio kũrĩa thĩinĩ wa Senate mũthenya wa ira. Senators aingĩ a kĩama kĩa UDA makĩra president abute wĩra ministers arĩa maroneka nĩ maremetwo nĩ wĩra, tondũ atĩ aya nĩo matũmĩte thirikari yake ĩkorwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ andũ, na andũ aingĩ nĩ matete mwĩhoko nĩ ũndũ ministers matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho senators nĩ morĩtie president anine itanya rĩa kwamũra CASs, na nĩ ũkũririkana president we mwene nĩwe wamũrĩte CASs 50. Mũno arĩa amũrĩte ta CASs nĩ ateti arata ake arĩa mahotetwo ithurano. Gaka nĩ kaũndũ kangĩ kang'ũrĩkĩtie mũingĩ, na kaũndũ gaka kambĩte kũrũgamio nĩ igoti, no ndeto nĩ iroiga nĩ ũndũ wa mathuguta ma mũingĩ matanya maya ma kwamũra CASs rĩu nĩ mambĩte kũrũgama. Boni Khalwale we akĩaria nĩ aroigĩte atĩ mwĩtotoro wa ministers amwe, minister ũmwe na MP arĩa hĩndĩ ciothe makoretwo makĩoneka makĩũmbũka na helicopter, na arĩa makoragwo makĩonania ũrĩa mena mbeca tondũ nĩ makoragwo magĩtemania mamanjĩka ma mbeca nenda-inĩ, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩtũmĩte mũingĩ na mũno andũ arĩa metagwo ethĩ makorwo mena marakara ma kwambũrũrũka. Karware ona nĩ aroigaga atĩ gĩtĩ kĩa minister mũnene kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Musalia Mudavadi, atĩ gĩtĩ kĩu kĩherio biũ, gĩtirĩ na bata bũrũri-inĩ wa Kenya. Na Karware akoiga ona mũtari wa president wĩtagwo David Ndii ũcio abatiĩ gũkorwo akĩingatithio tondũ gũtirĩ ũtari aheanaga, na kana ũtari wĩ kĩene, gũtirĩ ũtari wĩ kĩene aheanaga. Na Karware akoiga angĩgĩkorwo maũndũ nĩ mathũkĩte, mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie ndeto makĩria nĩ ũyũ wĩtagwo mũtari wa president wa maũndũ ma kĩuchumi wĩtagwo David Ndii. Karware agĩthiĩ na mbere nĩ aroigĩte angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩbutwo wĩra nĩ Inspector General wa borithi Japhet Koome, atĩ ũyũ na wĩra wake ndaũmenyaga. Edwin Sifuna nake nĩ aroiga atĩ o kuma mwaka mũthiru nĩ gũkoretwo gũgĩthondekwo wabici itabatiĩ, na akoiga mũhiano nĩ ta andũ arĩa metagwo atari a gĩthirikari, atĩ atari amwe a gĩthirikari na nĩ kũrigaga marutaga wĩra ũrĩkũ, no ici nĩ ironeka nĩ wabici cia gũthondekerwo andũ oro ũguo, nĩgetha makorwo mehocetie handũ thirikari-inĩ. Sifuna nĩ aroragia mũhiano gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kĩho atĩ mũtari wa president wa maũndũ megiĩ uchumi atĩ akoretwo ena mbeca nyingĩ cia thabarĩ gũkĩra mbeca iria ikoragwo ikĩneo kamĩtĩ kenda cia bunge ituranĩirwo. Ũyũ mbeca cia thabarĩ ikĩrĩte mbeca iria ikoretwo ciĩhokeirwo kana inetwo kamĩtĩ kenda cia bunge. Na oho ningĩ akoria ũhoro wa wabici ya First Lady gũkorwo ĩrĩ na aruti a wĩra 285, wabici ya mũtumia wa Deputy President nayo kũratuĩka ĩkoragwo na aruti a wĩra 100. Ka Edwin Sifuna akoria gĩtũmi kĩu gĩothe nĩ kĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhire. Enoch Wambua nake nĩarauga president abatiĩ gũkorwo akĩnyihia ministers kuma 22 nginyagia makinye 14, tondũ ona gatiba nĩ yugĩte no akorwo akĩamũra ministers matanyihĩire 14. Wambua oho nĩ aroiga PSs mabatiĩ gũkorwo makĩnyihio kuma 51 makinye PSs 14, ũguo PS o ũmwe thĩinĩ wa ministry. Na nĩ ũkũririkana PSs nĩ kuongererwo mongereirwo nĩ President William Ruto, matiarĩ aingĩ ũguo hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta. Na Wambua akoiga atĩ bũrũri ta America ũkoragwo na ministers 15, o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa bũrũri wa America nĩ andũ aingĩ gũkĩra bũrũri wa Kenya, tondũ kũrĩa America nĩ andũ mirioni 340. China Ĩrĩa ĩkoragwo na andũ 1.5 bilioni ĩna ministers 26. Ũguo Wambua nĩ aroria kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩa atĩ bũrũri wa Kenya twĩna ministers 22, twĩna PSs 51, o hĩndĩ ĩrĩa tũtakinyĩte andũ mirioni 60 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. China ĩna andũ 1.5 bilioni, ĩna ministers 26. Wambua onake nĩ aroiga Inspector General wa borithi abatiĩ nĩ gũkorwo ainũkĩte, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũteyũĩ na mũrutĩre wake wa wĩra wĩna ũtingiaru. Senator wa Marsabit etagwo Mohamed Chute nake nĩ aroiga president abute wĩra ministers othe, na mũno arĩa metokoyanĩtie maũndũ-inĩ ma ngukumio. Chute nĩ aroria minister ũrĩa warĩ maũndũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kana warĩ wabici-inĩ na ũrĩa ũroneka nĩ akuruhaine na maũndũ megiĩ ũici wa mbeca hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩcanjama gĩa thũgũrĩ ya maguta ma thararĩ. Akoria minister ta ũcio nĩkĩ areka wabici-inĩ. Minister warĩ maũndũ-inĩ marĩa makoretwo me mathoni kũrĩ thirikari ma bataraitha fake, akoria minister ta ũcio nĩkĩ areka thirikari-inĩ. Moses Kuria nĩwe warĩ minister hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩcanjama gĩkĩ kĩgiĩ maguta ma thararĩ, arĩ ministry-inĩ ya wonjoria. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩkaga ciringi itanyihĩire 6 bilioni nĩ ciacokire kũnyua maĩ oro ũguo. No rĩu ona ũrĩa gwekirwo, Kuria nĩ gũthamio athamirio, akĩrutwo ministry ĩyo ya wonjoria, agĩgĩcoka gũtwarwo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Andũ aingĩ makĩaria kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ maraigaga president no nginya akorwo akĩoya matacũkia ma gũcokia mwĩhoko harĩ thirikari yake. Ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, ngũtithia njoke njoke o thutha wa ndagĩka 1. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũtũria mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa? We ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5 milioni hau hau, ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo "kameme" kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa PIN yaku, wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Vijijini, Kenya yote, update token meter. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, na tũgĩcokereria kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ MPs arĩa othe maikĩtie kura ya kũhĩtũkia magoti merũ kũrĩa bunge, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria aya nĩ a bunge mekorete me handũ haceke mũno. Bunge ĩrũtha na ĩgũthiĩ rũtha nginyagia Julai 22. Na MPs hĩndĩ ĩrĩa makoragwo me rũtha, kawaida makoragwo na ihinda rĩega rĩa gũcera kũrĩa icigo-inĩ ciao cia ũmbunge. Hĩndĩ ĩno me rũtha nĩ makoragwo magĩthiĩ mohiki-inĩ, nĩ mathiaga mathiko-inĩ, nĩ mathiaga kũrugũria mĩbango ya maendeleo na maũndũ mangĩ ta macio. No ngathĩti ĩno raiga maya nĩ mahinda maritũ kũrĩ MP wothe waikĩtie kura kũrĩa bunge ya kuga yes. Mũingĩ ndũrenda kuona MP taya, MP wothe wathiĩte mũgarũ na wendi wa mũingĩ na agĩcoka gũikia kura ya yes. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria ũcio nĩ mũndũ mũmũrĩke. Na aingĩ a MPs taya, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria aya nĩ andũ me wĩhitho-inĩ, nĩ andũ mehithĩte mahandaki-inĩ, nĩ andũ me marima-inĩ. Mena guoya atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrenda kuoneka hamwe handũ orona hamwe. Na nĩ kũratuĩka aingĩ nĩ mathamĩte nginyagia mĩciĩ kũrĩa maikaraga nĩ ũndũ wa guoya atĩ no makorwo makĩgerwo ngero. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ MPs aya aingĩ nĩ mathirĩkagia mũingĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wakayaga nĩ ũhoro wa magoti, aingĩ nĩ monekaga matekwenda gũcaĩra mũingĩ. Andũ nĩ meyumĩrĩtie gũthaitha MPs, na andũ mathaithaga MPs mena kĩrĩro gĩa kĩgi. Nĩ meraga MPs matigetĩkĩre kũmongerera mĩrigo, tondũ mĩrigo ĩrĩa makoretwo magĩtitika tayarĩ nĩ ĩritũhĩte mũno. No MPs nĩ meraga andũ atĩ ona andũ magamba gũtirĩ ũndũ megwĩka, no mekũhĩtũkia magoti, na noguo mekire, mathire bunge makĩhĩtũkia magoti maya. Aingĩ ona nĩ magagĩria mũingĩ na mwĩtĩo na rũnano rũtarĩ ruonekana, ta MP ũmwe wa kuma gĩcigo kĩmwe kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Nĩ ũkũririkana andũ akĩra andũ nenda-inĩ atĩ nĩ ekũhĩtũkia magoti maya merũ, andũ menda gũkua makue. Maũndũ maya nĩ mamwe macokire kũrakaria mũingĩ. Andũ nĩ mambĩrĩirie mĩrũrũngano, na mĩrũrũngano ĩno yarĩ ya thayũ. Na andũ mambĩrĩirie mĩrũrũngano nĩgetha mathikĩrĩrie, mathinĩkĩrĩrie MPs, makorwo makĩmathikĩrĩria MPs hĩndĩ ĩyo. Na andũ marĩ mĩrũrũngano-inĩ ya mathaithana. Nao MPs marĩ kũrĩa mbunge makĩhĩtũkia watho ũcio wa magoti. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mahĩtũkirie watho ũcio na ihenya rĩtarĩ rĩonwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hau nĩho mũingĩ wacokire kũgũrũka biũ na maandamano marĩa marĩ barabara-inĩ makĩhĩrĩria na magĩthũka. Andũ nĩrĩo macokire kuoya makinya magĩthiĩ nginya kũrĩa mbunge kũrĩa gwacokire gũthũkangio na MPs aya ona magunirwo nĩ kagũrũ aingĩ nĩ gũkĩũra makĩũrire. Kuma hĩndĩ ĩyo MPs aya kũratuĩka arĩa maikĩtie kura ya yes mararia na mĩhehu nĩgetha matikaiguĩke. No MPs a yes makĩũra kubukubu. MPs arĩa maikĩtie kura ya no aya nĩ makoretwo makĩamũkĩrwo kũrĩa macinani na magagĩkorwo makĩamũkĩrwo ta njorua cia mũingĩ. MPs a no, ngathĩti ĩno rĩga gũtirĩ kũndũ matarathiĩ, aya gũtirĩ ũndũ maretigĩra tondũ mũingĩ ndũrĩ na thĩna nao. Nowe President William Ruto akĩaria mũthenya wa Sunday nĩoigĩte njorua cia bũrũri ũyũ nĩ MPs arĩa maikĩtie kura ya yes, atĩ tondũ aya nĩ MPs mendaga bũrũri ũthiĩ na mbere na wĩribaribe kuma mĩnyororo-inĩ ya mathirĩ. Ona kũrĩ o ũguo, we President nowe wacokete kwanĩka MPs aya tondũ thutha wa gũikia kura ya yes, President ona maũndũ nĩ megũthũka nĩ acokire kwĩyumĩria na akĩrega gwĩkĩra bill ĩno kĩara. MPs aya amwe a yes kũratuĩka nĩ mekorete magĩtharĩkĩrwo nginya kwao mĩciĩ, na kũmwe nĩ gũthũkangĩtio na kũngĩ ona gwacoka gũtuĩka nĩ gũcinĩtwo. Nĩkĩo ũraigua aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na gwĩtigĩra. Ũririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩa kũ update mita yaku ya tokens. Gaka nĩ kaũndũ ũraririkanio nĩ kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, MP wa Kitui wetagwo David Mwarika we nĩ aroiga MPs aya nĩ maremirwo nĩ gũthoma mudi ĩrĩa yarĩ na andũ kũrĩa mwena wa ground kana kũrĩa macinani. Na ingĩ ũrĩa mekire nĩ kũhũthia mahũthĩtie hinya wa mũingĩ, nĩkĩo aingĩ mathiaga gwĩtotora makoiga nĩ tũkũhĩtũkia watho mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Mwarika nĩ aroiga MP wothe waikĩtie kura ya yes ũyũ no ekore na ũritũ mũnene mũno angĩkenda gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũmbunge mwaka wa 2027. Enoch Wambua we akĩaria kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩ aroigĩte atĩ MP wothe waikirie kura ya yes nĩ aroigaga gaka nĩ gakũnia, nĩ mũndũ ũgũithĩtie andũ arĩa mamũthurĩte nĩ kwaga kũmathikĩrĩria, na akoiga mathĩna marĩa mothe me gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ macio mathĩna mabatiĩ gũkorwo makĩnengererio MP wothe waikĩtie kura ya yes. Tũrĩ o hau, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩkora ya yacokire kũingĩrĩra mũno nĩ yarĩ ya gũkomborwo ĩrĩa yacokire kũingĩrĩra maandamano ma Gen Z, marĩa mbere marĩ maandamano ma thayũ, ona maandamano marĩa mekĩkĩte mbere ya mweri 25 mweri wa gatandatũ marĩ ma thayũ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũirĩtu ũretwo Brenda Kagai, nĩ araragia na ngathĩti ĩno mũthenya wa ira na akoiga hĩndĩ ĩrĩa marĩ maandamano Juni 25 wĩoimĩrĩte maandamano mena mumo ũrĩa ũngĩ o ta mũtugo mumo wa Gen Z. No akoiga atĩ me maandamano-inĩ nĩ acokire kuona mothiũ tofauti, na akĩona aya me maandamano-inĩ ti arĩa metagwo Gen Z arĩa onete mbere, nĩ onete andũ aya nĩ macenjia thura. Nĩ aroiga nĩ mamenyete aya marĩ maandamano-inĩ matiarĩ Gen Z cia kawaida tondũ marĩ o mũthiũ na nĩ andũ makũrora na maitho matune nginya ũgetigĩra, na atĩ arata ake arĩa marĩ nao maandamano-inĩ aya nĩ mambĩrĩirie kũhũrwo mbara nditũ, ona ingĩ nĩ mambĩrĩirie kũiywo thimũ. Mbere ona hĩndĩ ya maandamano maya ma Gen Z gũtiarĩ na maũndũ ta ma thimũ maiyagwo, ciaiyagwo kana gũtirĩ kĩndũ kĩahutagio. Gen Z othe mathiaga maandamano na smartphones nĩgetha mekĩre maũndũ mothe nenda-inĩ. No mũthenya ũyũ mĩkora yokĩte kũgetha thimũ ĩno nĩ mĩkora yokĩte ĩharĩrĩirie kũiya. Ũyũ Brenda Kangai nĩ aroiga gũgĩkinya thaa 5 cia mũthenya mothiũ mangĩ maingĩ momũ nĩ macokire gũka na magĩcoka kũihũra, na agĩcoka kuona nĩ wega atiganĩrie maandamano tondũ nĩ amenyire ti kwega. Aroiga ona thimũ yake nĩ gũthiĩ ĩngĩathire agunirwo nĩ kũmũhitha mũhuko-inĩ wa kabangue. Na Brenda Kagai aroiga kĩndũ ta thaa 6 nĩguo acokire gũtiga maandamano akĩinũka. Na maandamano o toguo ndoiga mbere ma Gen Z marĩ ma thayũ, gũtiarĩ na mahiga, gũtiarĩ na mĩaki yakagio, na maũndũ macokire gũthũka nĩ ũndũ wa maũndũ maya gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ maingĩrĩirwo nĩ aya a gũgĩkomborwo. Ihinda-inĩ rĩu andũ 185 arĩa manyitirwo maũndũ-inĩ ma maandamano nĩ marakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Borithi marenda metĩkĩrio makorwo makĩhingĩra andũ aya kahinda ga thikũ 21. Andũ aya mena mawakiri 17 arĩa matongoretio nĩ Wahome Wathuku, na andũ aya kũratuĩka kana mawakiri nĩ maroiga andũ aya matirabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo tondũ maandamano gũkorwo wĩ maandamano-inĩ ti ihĩtia, tondũ gaka nĩ kaũndũ gagĩtarĩirio nginya nĩ watho wa gĩgatiba. Wakiri nake ũretwo Levi Munyeria nĩ aroigaga andũ aingĩ nĩ makoretwo matũngĩtio mĩnyamarĩko nĩ borithi hĩndĩ ĩno manyitĩtwo, na angĩ ona gũkũ metherwo nĩ makoretwo makĩhũrwo makagĩa nginya nguraro, angĩ mena nguraro ibatiĩ gũkorwo igĩtwarwo thibitarĩ, no ona gũtariĩ ũguo matirĩ maratwarwo thibitarĩ. Aingĩ nĩ kũratuĩka thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa monetio thĩna ona gũthiĩ matirahota. Andũ aya maratwarĩtwo igoti-inĩ mũthenya wa ira na rori 5 cia borithi, no ona magĩtwarwo nĩ rori ici 5 cia borithi nĩ maroigaga Ruto must go. Na harĩ aya 185, 18 nĩ ciana nyinyi. itakinyĩtie mĩaka 18. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, marakara na mathuguta ma mũingĩ nĩ maronekanire wega kũrĩa bunge ya Senate, senators magĩthiĩ na mbere gũthinĩkĩrĩria President William Ruto abunje cabinet, acoke abute abithaa othe a gĩthirikari arĩa maroneka nĩ metũkoyanĩtie na maũndũ ma ngukumio. Na nĩ maroigaga president ahoe mũhera kũrĩ Akenya nĩ ũndũ wa thirikari kũraga andũ, kana tuge borithi kũraga andũ matanyihĩire 39. Mũno kũratuĩka ona arĩa mararĩ na marũrũ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate nĩ senators a mwahũ wa gĩthirikari ya Kenya Kwanza. Aya nĩ marokagĩrĩra thirikari nĩ thirikari kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ wa Kenya. Na Kenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna, na senators makoiga korwo thirikari nĩ ĩrathikagĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ, tũtingĩrĩ na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Aaron Cheruiyot we nĩ aroigaga atĩ nĩ kĩeha kuona ministers amwe no siasa marahũra o hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ wĩra makoretwo makĩruta. Na akoiga nĩ kĩeha ministers kuoneka makĩhũra siasa, na ministry ĩmwe ta ministry ya gĩthomo nĩ ihagũkĩte, gũtirĩ ũndũ wĩke nĩ ũrathiĩ na mbere. Boni Khalwale we nĩ aroigaga cabinet ĩno atĩ ĩ beyond redemption, atĩ ndundu ĩno ya ministers ĩbuthĩte, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩtharĩka. Na Khalwale akoiga president ona ndakanate cabinet ĩno yake, agĩrĩirwo kũmĩteanĩria na mĩbunje ĩrĩ yothe. Khalwale nĩ aroiga atĩ Akenya nĩ marakarĩtio mũno nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩthirikari, na akoiga finance bill yarĩ o tiriga gĩkĩ kĩarĩ o kĩbiriti gĩa gwakania matũkũya makoretwo me thĩinĩ wa Kenya. Khalwale aroiga he minister ũmwe ũramũhũrĩire thimũ, atĩ na aramũhũrĩire thimũ kũmũnegenia atĩ tondũ nĩ aragwetete akoiga nĩ gũkoretwo na ungumania thĩinĩ wa gĩthirikari. Na Khalwale aroiga ona MPs matikoretwo makĩhũthĩra mbeca cia CDF ũrĩa gũkoretwo kwagĩrĩire, makoretwo makĩhũthĩra mbeca cia CDF gwĩtongia. Na Khalwale aroiga MPs aya nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca cia CDF nĩkĩo makoretwo makĩgũra ngari cia goro mũno. Na akoiga MPs aingĩ thaa ici ũguo gũtirĩ ũtarĩ na helicopter, aingĩ nĩ mahotete kũgũra helicopters. No he ũndũ ũngĩ Khalwale aroiga. Khalwale aroiga atĩ rĩu thirikari-inĩ mawĩra marandĩkanwo na kĩmenyano, na atĩ andũ arĩa aingĩ me thirikari-inĩ nĩ andũ arĩa marandĩkwo nĩ tondũ nĩ moĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Andũ aingĩ me thirikari-inĩ marandĩka andũ na makandĩka mbarĩ ciao. He mũndũ ũratuĩka andĩkithĩtie mwarĩ wa nyina ta barothi, agacoka akandĩkithia mũndũ ũngĩ wao ta PS, akandĩkithia mũndũ ũngĩ wao ta MP, MCA wa gũthukio, na andũ angĩ ao marĩ o thirikari-inĩ. He minister ũngĩ nake kũratuĩka andĩkĩte ariũ ake erĩ wabici-inĩ yake, koguo wabici yake hana tarĩ family affair. Maũndũ maya na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ thaa